Aruna a hakuhe aria marutithanagia wira na Deputy President niwe Rigathi wa Gachagua nimarikitie kuhungwo mahuri ni borithi muthenya wa ira uhoro-ini wigie kunyitithania na gutuika ni marugamireire uhoro wigie ngui iria ciari na mirurungano ya andu ethi o riria kwina miario ati kwina njama cia kuhagura Mheshimiwa Gachagua. Ngatheti ino iroiga andu aya atatu nimarikitie kwandikithia statement ciao na ruhonge rwa DCI rwa kuria Karen Police Station uhoro wigie ati nimaingiriire ona ningi makirugamirira kimbeca mirurungano iria yatumire President William Ruto akorwo agiteaniria Finance Bill 2024 ona ningi kubunja ndudu yake ya ministers. Ngatheti ino no irathie na mbere na kuga ati list ino ya andu aria mekuhungwo mahuri irari na andu atano no iracoka iranyihanyihio na kumurika andu atatu. Umwe wa aria mararekereirio gukorwo makiandika statement kuratuika ni athiete kuria bururi-ini wa DRC Congo riria mirurungano iyo yanyitete thinga na ni arendekaga kumenya niki agirite kuo no kuratuika ni ahotire gukorwo agitariria kiria giatumite athie kuria bururi-ini wa DR Congo. Ngatheti ingi niroiga ati afisa ungi ni aroririo akorwo agitariria uhoro wigie mbeca iria akorirwo agika thuguri nacio riria mirurungano yathiaga na mbere. Afisa umwe wa DCI wa ruhonge rwa iguru ni kuratuika ni aroiga ati aria marandikithirie statement ni maroiga ati ni hamwe na governor umwe wa tene ona ningi mubunge wi gatu wa guku mucii wa Nairobi kuratuika ni marikitie kuhungwo mahuri. Kuratuika ati marahungagwo mahuri muthenya uria kuratuika aruna a hakuhe a Gachagua maroigire ati ni kuri signature irarogotwo iria ciena muoroto wa gukorwo ikihagura Deputy President Rigathi wa Gachagua. President Ruto ukavera ni akoretwo oigite ati mirurungano ino yatongoretio ni anake aria metagwo Gen Z kuregana na magoti maria metagio ni acokire ikinyitwo migwate ni ekinai. Ngatheti ino iroiga ati muthenya uria President eheririe mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2024 Finance Bill 2024 deputy wake nake ni ariirie bururi kuma kuria mwena wa Mombasa kuria oigire ati ni kuri na igeria ria gukorwo rikimunyitithania na mirurungano iyo. Ni augire ati munene wa NIS ni Nurdin Haji ni wageragia kumunyitithania na mirurungano iyo hamwe na uria wari President Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mubunge wa Embakasi muthenya wa ira ni aroigire ati ni hari muteti wa kuma Kiambu County uria ukoretwo akirogota signature kana irore cia kuhagura Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ni aroigire ati aruna a DP riu marugamite mecemba mone igeria riri uria rigukorwo rigithie na maroria aikari a kirima maikare mere maitho tondu uyu ni mutino munene wa kiuteti. Nake Mheshimiwa mubunge wa guthukio niwe Sabina Chege ni arugire mubango ucio ni mubango utagiriire ona hanini na ningi ni uhoro wigie ukonimani wa kiuteti. President Ruto ni akwenda aririkane ati ona riria ari mahitanitie muno na former President Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire mundu thiini wa thirikari ona aria manyitanite na Mheshimiwa Kenyatta na njira ya thiini makiria wageririe gukorwo akimuruta wabici. Ngatheti ino iroiga ateti amwe ni makoretwo makiuga ati Mheshimiwa Gachagua ni akoretwo anyitete itemi uhoro-ini wigie mirurungano iyo. Umwe wa aria matongoretie ndeto ino ni Mheshimiwa mubunge wa Laikipia ya irathiro na niwe Mheshimiwa Mwangi wa Kionjuri uria aroiga mena mbica nginya video ona ningi uria mbeca ciakorirwo ikihuthirwo ati nigetha ihagure President William Ruto. Ni arathire na mbere na kuga ati the president ni akoretwo agicamania na andu aria mamunyitaga mbaru thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya kuria kuratuikire ati mutongoria uyu gwetwo Deputy President Rigathi wa Gachagua abwo mutharabaini wika. Ngatheti ino itamburukitie ndeto ino karatathi gaka na ndagutamburukiria na njira nene makiria.